Nigenaga ni uria ndoimirire gwaku muthenya uria ndatururire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no itware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga. Yes, gathosha mwanya mureri wa Muhewa Maingĩ YouTube channel gonyite ogani muthenya wa umuthi na makiria thie na mbere na kunyita ogani guku mitambo-ini ino na wehi ukoretwo guku na nduri wa subscribe itike guthie na mbere gu subscribe mitambo-ini ino na yo ukoretwo guku na nduri wa kana hi ndukoragwo hutitie gakengere itikira kuhutia gakengere muthenya wa umuthi otogura akiona we have a special guest here ni mwanake munini mwanake ugikoretwo agiukita na rate nene muno makiria nyimbo ciake of course ni muciwe ni muciguite na itoko tukiaraniria nake na tutanakebe korania akigurikania muthenya wa Saturday twini igongona riake haria Blue Springs Hotel niko agigitwira makiria cigi igongona riake uguo njetekiria nyambire munyiti ogeni atugeithie na agitwire uria kuria akiumire kuhana mundu gwitwo Ngethe Steve. Ngethe Steve. You have Ngethe Steve in the building. No nyindo reka kamera ya mundu gwitwo Ngethe utugeithie na utunyite ogeni guku mitambo-ini. Oh yes, mwiroreri wa Kikuyu Trending kana mwena wa Muhewa Maingĩ. Yes. Ondo mwena kuria gwa Kororia TV. Yes. Nida kugeithia na ngithisha endo wa mwathani njitagwo Ngethe Steve kuma kuria mwena wa Murang'a County na kuni kuongiciareirwo na mafans akwa othe ndamugeithia muno makiria na muthenya wa Sunday ukiririkana ni haria mwena wa Blue Springs Hotel ground nyimbo cia kwa igere mwendete muno kwambata Shilo na rogirotagwo ndaumirire gwaku so kuma thaa 8 cia miaraho haria mwena wa Blue Springs haria opposite Garden City haria Roosters hau uguo kienda ugoka nigetha tukorwo tukikongwira wini wakwa twi hamwe na Ngai wa mone ukurathima. Wow, kuni ku farafara cio ciako cierekeire muthenya wa kiumia na ngethaita na kwira twinene no ngurie hihi wanatangatha to ndaigua thauti iyo ri ona nyuma aturore ni mukunjira thauti ndaigua teri yatangatha wanatangatha hihi ndanakorwo ndi radio presenter. Wow. Ona mwaka uyu no ru ngoretwo ku miaka ta iri uguo no reke njuge ni kiheo ti guthomera ngoretwo kura kwa Radio Maria Kenya Murang'a niko ngoretwo ngitungatira Ngai na mugambo uyu wakwa is a Christian radio. Wow. Toguo ndukihitĩtie muno njirite muno eni. Wow, raini ni hurika riu ri ndirenda nguhe challenge ni wanjira hihi ni ikoretwo wi mutangathi kana wanatangatha mitambo ni Muhewa Maingĩ Media ndirenda riu uhure introduction o tugithia na mbere. Mwiroreri wa Muhewa Maingĩ ndakunyita ogeni thiini wa tabarĩra ino ya muthenya wa umuthi nigetha tukorwo tukimenyana na mugeni witu muthenya wa umuthi tumenye kuria umite haria kinyite na tukorwo tukimenya atiriri ni mathina ta mariku gwacamanitie namo na hotete kumetiria ati na tumenye atiriri thiri niriku twinake guku akora gitugeithia nigetha tukorwo tukimenyana nake. Wow. Hata kuduta mwene. Anyway, tugithiete wega biu nyimbo citukaronti muthenya wa Saturday no nyindo tuhutirie ciere tugithia na mbere. Ndukanoge kwambata Shilo utitikite witikio tondu kwi hindi ugaikuruka na kiria wiriragiria ingihagia mahoya maku kuri kinyururi gia thu mirori yario aria wega no igagukinyirira murirukia mahindi momu no ari kumukira irora riake rimwe riuke na ngemina mwigangaro nigenaga ni uria ndoimirire gwaku muthenya uria ndatururire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no itware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga. Wow, that's my favorite. Ndugo ina ramwisho. Tukimahuri very quickly he mundu ragia hihi Ngethe aumite ku Ngethe aciareirwo ku ekurikia githomo ri no nyindo tutware hau very quick tugicoka kuingira hihi ciure icio ingi. Njiarirwo mwena wa Ithanga Kakuzi Mitoberi Ward ni aciari akwa eri Mr and Mrs Ngige na ngathomera ku thukuru wa Matunda Primary School ngacoka ngathie secondary ya Ithanga Secondary School na ngagithoma oro wega tutiaremanagwo ni githomo tutioranagwo muno. Was among the best students na ngagicokeria Ngai ngatho na ndakiuma hau uguo ri ndiakerekeire kuria mwena wa Murang'a University na niko ngikoretwo ngitindikana
na maundu na ngicoka ndarikia form 4 ri to ndakiambitie kwandika nyimbo ndi thukuru ri ruge kiingira studio kuria mwena wa Goshen Records kuu ni kwenda ambiriirie uini wakwa ni kwenda kondeire nyimbo iria nyingi muno na nginya rwa rwamenyekire rwa kwambata Shiro na ndomirire gwaku na irikaniro iria ri ciothe turutire studio ya Goshen Records. Yes. Wow, mundu gwitwo Goshen Records ni murata witwo na guko mitambo-ini wiko hiyo na rwimbo ugienda kuruta namba yake niwe ragera hau screen-ini tukiri hau mundu gwitwo Ngetheri thabari yaku kwambiriria like koina serious ri wambiriirie rwimbo rwa mbere wa composite hindi iriku da composite 2020 na ngirecordio mwaka ucio rwetagwo no nyende na niho ndagithire studio nginganga no guo na mathina maingi muno ngetha mbeca cia guthie studio kundu nginya ndacimbaga kundathiaga nginya gutwira ng'ombe ngitigirira ciringi ni ndonganiria na iria nginya cia gikinya na hau niho ndakikile offer ngiambia recording na production ngioka ndirutite maundu megie vocals gwikira backup ku harmonize nginya riu haria mwaka uyu wa 2023 haria ndarutire rwimbo rwa kwambata Shiro na rungi rwa ndaumirira gwaku na andu magiciukia na nikio nginya mwiroreri witu arona Sure Oting'eni hariwe yes hindi wambirie kuina 2020 laiso 2023 nirio rwimbo rwa rwa hit before ri hari rwimbo rwa waruta ni rwathire handu kana iria warutaga ri rwathia na mbere reke ngwire moni akwa na expectation nyingi muno no ruri arite ni atiriri ni ndagihinyanire muno no bado titagu wari mubango wa Ngai toguo itiakorirwo igithie muno no wakoraga ringi gwi presenter wa gwitu wakoragwo station fulani ni aguthakira rita rimwe ria keri ni ukora ringi ni wathakira once TV-ini koguo no ndarekire na hope ati muthenya umwe ri ona no ngakimenyekana Ngai ni agakindaithia na Ngai agicoka agiuka ni kugweteire handu no wakinyite handu nginya riu ukona riu ni kwambi kuina cover songs niki gia gucungiriria hihi kuigua riu ni ngomba kuruta nyimbo cia cover thini wa muturire uyu ri kwiragwo ona handu wa guki give up ri kana handu wa gukua ngoro ri muni acenjagia mwerekera to ndaiguaga bado ndina undu ucio wa wini ndina ngaigua kadina tarada andu ni maragikwira no rimwe ke doubt tondu igikega gukihit niki no ndaigire atiriri ni ndithia ngetha mwena wa rwimbo ngageria gwika cover songs no ruba itana kinya hau uguo ri Ngai agikorwo nengera rwimbo rwakwa rumwe rukimenyeka riu hau niho ndakiambiria ngiuga I'm good to go ngoretwo ngiandika nyimbo na ngeina wow hindi ria urambiriria kuina ri kana in the first steps of music no nginya iko he muini uria waroraga iguru kana ukauga no nyende gutuika muini to uyu who is that person na nyendete muini wetagwo Shiro wa GP muno makiria kuma ndio kahii kanini before I broke the voice ndendete uini wake muno nginya muthenya wa muthi etagwo Shiro wa GP wa kuremana wa Fine Tune Records na ngicoka riu ngiguciririo muno ni muini ta Sami Irongo mundu ta Sami K ni makoretwo makiguciriria muno na magatuma nyende Ngai na nyende kuina muno nyimbo ciao ngakorwo ndicimenyete na ngakorwo ndiciendete nginya muthenya wa muthi turi hau no akwa kigweta mundu gwitwo Sami K Sami Irongo hihi andu mangienda kuria atiriri hihi kwina collabs na aini acio nuko tuna speculation of course goko nende ni cio kinyariria andu makoretwo makiuga ati no mende kuigua kiruta hihi collab na mundu ta Sami Irongo Sami K is there something like that in plan athaici gutiri studio gutiri collab tu recordete na any of them ihinda ria kinya ri no tukiine na ni magakimiona ni Ngai akinyaniriria tondu kwirwo Ngai ni obanga maundu na tutingitengera muno ringi no ko mundu Sami K ni my friend ni tukiarangagia no ringi hindi ria gagikinya tugie na rwimbo rwega no twakora ati gwike ni thauti citu cieri rwimbo rwina message rwimbo rwo inspire mundu wi hau rwimbo rwo ngimumiriria hinda taru ringi kinya ri tomaga kiona rwimbo ni rwimbo ni ruguka inyuothe mwikoretwo na speculation kuja even that time comes God's time ngethe atwira rwimbo ni gukorwo rwikiuma tukiuma uri no nyende unjire hihi thabari-ini yaku ya wini the whole of it no cio koretwo kunyitiriria na njira nene muno reke njuge ni my mom my mother ni akoretwo anyitirire muno kindu kia mbere akanyitirira na mahoya na ringi akanyitirira nginya financially tondu na ngithie studio ri ni nyongereire kindu actually ndirie tucui twari natuo
twareraga hau uguo tukagurira irio twari tuingi akendia ndikaciaria ngangiri mwe na 700 akenyongerera cia guthie studio ni anyitirire muno makiria na ni ndimutamburaga muno na ni anyumagiriria kanjira ona no gakinya hau na ni mundu mukeni muno na muthenya wa Sunday agakorwo live Korea mwana wa Bruce Springs aria menda kuona my mom ekuguo ni mutumia mukeni muno na mutumia anderete kiroho-ini ungai-ini na nginya niwe wangucirie nginya kuina to neinaga mundu agithambia indo akiruta tumawira twake ri neinaga muno so ni ndimwendete na njira nene muno wow mamu wange thio hari ori ni njine kwirorera oneno nindakugeithia kuma ku mitambo-ini riu tugithiete wega biu na muthenya wa Sunday ndirathi na mbere mwirori ngikuririkanagia tugakorwo haria Blue Springs Hotel tukinyitirira kiheo kia Ng'ethe na kuronchi nyimbo ciake ni ciigiri kwambata ciro na ndaumire gwaku hau ndina hitia tukiri hau ri nyimbo ici ciaku igiri ciakwa igitrend makiria ri ni tani ndacioneire haria mutambo-ini wa TikTok na hihi ndia ciambirie ku blow uguo TikTok ngiona challenge ni ciambia gwikwo wari kuna ndeto yakorirwo igigukora na njira iriku hinde ndari okuria mwena wa Murang'a no kuo nginya umuthi no ndu ucio ni wangegigio nani wakora ndu ku expectaga we ni hoyaga Ngai no na ni umwitikitie no ringi na menya Ngai ekurathima ati ndakwiraga from tomorrow I will bless you we wambagia kuona maciaro ma mahoya maku so ni ndahoyaga muno ngamuthaitha ngamwira itikire kuoya wini wakwa ni itikire kuhe favor tondu riu hero twikire we are good songwriter you are a good vocalist nginya ni urekirira backup rwimbo rugima utiri thauti ya mundu ungi hindi yo hakinya oko na atiriri riu kire kingi ndatigaria no muhuri wa Ngai na noguo agekire na kiuria giaku wanjuria ndariku na ndoire ndeto yo atia reke njuge ni ndageririe gucope nayo na riu hindi yo niguo koraga andu ni marawikiria tu challenge thimu-ini makwira ni post uguo wakora andu ni mambia ukuyukia reception njega muno makiria toguo renda rwa TikTok ri ni rwanjikirie mbere na ni ngatambura mafans akwa othe ya TikTok muthina mbere kuni forum mwena ucio ndarekeria rwimbo ni ngongirwikira mwena ucio na ngekira nginya andu angi challenge ringi mundu aigwe na rwimbo rwega ngamwikira ku mwena wa TikTok tondu kuu uguo ni ukora andu meka challenge ri rwimbo ni ruguthie na rate njegega na gutiri mihaka mingi no nginya ukorwo na followers yasha urabatara ukorwo na content njega andu makoiyukie wow turi hau ri TikTok ni ri hena kamwana karetwo Ranjos karaina rwimbo na ndirakuonire nginya rwimbo ni rau video-ini no nyende unjire atiriri mwanake hihi ukoretwo kana hihi ukoretwo mukoretwo na relationship ihana atia kana hihi ni munyitirire na njira yothe reke njuge atiriri oku TikTok no ku ndamonire ni ndamuĩ na ngamuigua akiina wega gicoka tuikaranga ngiona ni aruta nyimbo ciake no ru ngiona arutaniria nyimbo ithatu hamwe na eguo ti wega ngiona kwene mundu ucio maramunyitirira no ni arabatara mentorship ya kwira mundu ba akaigirira rwimbo rumwe agacoka ageterera mieri 3 akaigirira rungi riu ni ri tugikorwo tu live-ini imwe twari ni Blessed Cecil uria Kamurangi nake na tugicira tungimutaithia riu ngiona njira iria njega ri ria njirite arenda collab nani no ngiona the best we ni andu mambe mamenya na rwimbo rwake toguo tugikara thi nake tukihe story ya muturire wake tukimenya tugu phrase rwimbo nigetha at least ona ro inspire andu angi no igwe nyita marwa maya waheo ni Jesu rwimbo rungi inspire mundu no in the real sense ri ni story ya muturire wake mari agereire ugikorwo ni rwimbo rwa kumu-inspire we na ku-inspire andu aria angi tugicoka riu tugibanga tugithie kuria mwena wa Goshen akirekondi rwimbo tugikira backup tugicoka riu tugibanga uria aguciti rwimbo ruu na riu tutiamenyaga ni rukuiyukio last week niguo twathiite gushoot ngimoyaga clip ekira TikTok andu maraiyukia mareka challenge na tukamacokeria ngatho tondu ni gikeno giakwa tondu ni ndiamenyaga ni Ngai uranyonia ati nyitirira mwanake uyu na njira ino niyo ikumuteithia thaici uguo turarie na rwimbo ruretwo marwa maku ni rurakega muno tondu rina andu ni mararwenda na makaiyukia etagwo Stano Ranjos mundu athia musearch haria we wendete nyimbo ciakwa uthie musearch haria no korwo ukimusubscribera muturire wake ucenjie
tonona ari kuria mwana wa TikTok ndirihaga na followers tondu inaga nyimbo ciene lakini uyu jamaa kona sauti ena talent njega muno so nitoko tukimunyitirira na mahoya maingi na rimwe thini wa uturo ri mundu maingi ti mbeca akorwo agibatara abataraga mentorship na ono kamwira the reality ya maundu nigetha agateithika o rimwe tondu Ngai atugite muoyo nigetha wona gakara ka mwaki wakahurutira na ugakorwo ugiteithiriria mundu ucio gukinya handu ringi atangimenya njira gutire the best thing takonia mundu taru ni ngiuka thiini wa industry ya media unyite guoko he undu itoe unyonie maundu ta macio exactly. Wow. Thanks so much ni kunyitirira mwana kesho tukima hauri sare tuna event na kora kwatu hede kurari na olabalu ati uhoro wigie events ndito hihi kana wina maonio mothe kana hihi wa meyukiri na njira ire reke njuge event ikoragwo ci njuru tondu above all ri ungiona mundu agika event ri ni akoragwo na reason ciake na akorwo ena matanya make na akorwo ena andu ake aria areta event na akorwo ekita mathabu make akamenya mundu no ingimwita ni aguka na akorwo na expectation ciake na akamenya mundu munari no nyende okay no ringi ndangiuka tondu ndanjui ka maundu ta mau toguo reke njuge event mundu to ndangigirio gwika tondu ni ciikagwo nyingi muno nginya ni ukora mukanitha-ini ni kwina round irabangwo akora mundu ni abangithio ni andu wa kamiti ya kanitha tondu kindu kia mbere umenye thiku ici wini warituhire muno actually tondu ukorwo wina ritwa inene no mundu wako no aima matatu haria akarigwo ngethia kuma MTN kana ringi ugathii ugakorana na fan kuria ngari-ini no anyita tondu ringi no ukorwo ringi ni makumenya na ringi ugakorwo ringi wini turaina thiku ici ri titare ukendagio CD thiku ici andu mara depend na YouTube na ndingikinyira ati level ri ati CD ngia kurihire nayo no kanyamo kanini ga keep going toguo mundu rimwe igwa ni ahinyiririka nikio ona aigirira igongona tondu gutiri mundu utara deserve guikara maisha mega gutiri mundu ra deserve go struggle na he andu agiteithikira tondu ringi ni ukoraga ringi mundu ringi ona ni agire bia cia studio wakora ringi ni cia gwethaga kana ringi ni ka biashara arenda kuigirira nigetha at least ona ende wini utararehe kindu ri tondu iri ciothe irari boruga thiiri akorwo ena mweke wa gwika atia wa kuona kindu anginengera ciana ti wega ucemanagia na ciana cia muini fulani imwe na ukwigitangika so watu tuendelee kusupport watu mundu abanga igongona tukamusupport tukamunyitirira okorwo mundu ucio ni akurathimaga niki kingi ungimuhe tiga kumunyitirira no munyitirire na ringi no wage mithenya mingi ya kumunyitirira no muthenya ucio abanga kaundu ri thie we presence yaku amiona kuigua wega kiu ni kindu kia mbere undu ucio ngiri kiri ungikorwo nakio wende kurathima wini wake nigigakorwo kikimutaithia muno na kimuikia mbere muturire-ini exactly. Wow. Hena andu makoretwo makiuga ati ni urenda gutuika mutungatiri na niguo tungiona ukiariria andu muno haria mitambo-ini yaku ya ukinyaniria na ngakuona kundu na kundu ndeto ni ama kana kurathia atia no tuthererie hau reke njuge atiriri ona wi muini ri ni ungithii haria live ri ringi ni iguaga kirio ngenda kwira andu ni kuma encourage ati no mundu aguka live ni ya Ngethe Steve ni aramenya okoro day down okoro ndiri mwihoko Ngethe Steve ni akwaria kiugo onoko no tukwaria ndeto ingi cia muturire ri ni aramenya ni tukwaria kiugo kimwe kingi mwaka so onokoro wi muini ringi ni wega mundu athie live ukama inspire ukamomiriria na riu ukimomiriria ri ringi ni ukugweta gicunji kia Biblia ukamera Philippians chapter 4 verse 13 I can do all things through Christ who strengthens me. Mundu akaigua Steve unaweza kuwa pastor no uhujie no riu ni ndikire na matanya mau no ninge ndingi akwaria kigo kia Ngai tondu ni ndutete kigo kia Ngai ni muoyo na kigo kia Ngai ringi no gicenjerie mundu muturire na ringi ni kurange mekuria mwena wa Gulf ange mekuria nja wa bururi ni marabatara kuigua matiriga nginya ngimatihota guthikanitha kuu ni marabatara kuigua muini uyu akimomiriria akimainela live akimera ndeto njega cia Ngai maundu ta macio riu hau ukaigua mundu akwira apostle no menya andu makorathagira na we ndui no riu ningi ugekora so ndingikararia na ida riu ngigakinya ri na my mentor Sami Kei acokire agikinya hau uguo ri ndungimenya kuria Ngai akwerekeirie na Ngai angende ndemutungatire level-ini iyo ri no problem we go going yes ona ndakenda gutuika mufea tiga no haria riu ituhe icio
Nĩ hakuhĩ ũtũmengia na kĩũria kĩngĩ gĩa gũkũria. Na tũrĩ hau rĩ, na ko kĩngwetera rĩu old generations ya aini arĩa mako inspire-ga. Rĩu aini aya erũ mũgĩũkĩte rĩ, nĩtũĩ kwĩ nawe, kwĩna angĩ ngite ũti ndagĩgweta ha mĩtambo-inĩ. No ũcio ũkenagio nĩ ũini wake makĩria kana hihi mũkoragwo mwĩ ona njũri no mwĩ close mũno nake. Reke njige tiwega kuga atĩ mũining'ania mũtirĩ close kana ũyũ ũngĩaca, no rĩu nĩ nyendete nyĩmbo cia mũndũ ta Kevin Maina. Kevin Maina nĩ inaga wega mũno makĩria na akũrĩa mwena wa Mũrang'a na mũndũ ta Igamba mokĩte wega mũno, mũndũ ũgĩtwo ta Ben Jim Kenya na inĩ ingĩ we. Yes, tukwagĩrĩria ũhoro wa event mũthenya wa Sunday. So nĩ ho ngwendaga kuoya mweke ũyũ nĩ welcome na nyite ũgeni arĩa othe maratwĩrorera kũrĩ angĩ marĩ nja wa bũrũri namba no nginya nĩmanengera mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa rĩngĩ mũndũ ũngĩenda kũni support nĩ mũndũ ũrathimaga wĩ kũrĩa akaigua ke mũciĩ ũkamũrehe na gũkũ. So ni muthenya wa Sunday no ya date 29 ni hari mwena wa Bruce Springs ndire ndeka igongona ringi nĩrĩo rĩa mbere na ndimacokerie ngatho to rwĩmbo rwakwa nĩ maviewĩte tugakinya andũ milioni 3 na kwambata ciro rũrorete 600 na ingĩ nyingĩ igakinyia nginya 100 na ikauna. So ndimacokerie ngatho nĩ ndwa reception njega ndimere nyĩmbo nĩ nyingĩ tũbangĩte nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũtikoria Ng'ethe Steve athire ku mutikaga rwĩmbo YouTube thutha wa mĩeri 2 rĩ nĩkĩo ndĩramũhoya mũthenya wa Sunday moka mũnyitĩrĩre nĩgetha mũtũrĩre wakwa ũcenjie na nĩgetha ona niĩ ngũkorwo ndĩ proud wa gũkorwo atĩ ama an artist kana ndĩ mũini na nĩ harĩa mwena wa Bruce Springs Hotel opposite Garden City harĩa mwena wa Roosters ndamanyita ũgeni marĩ othe na njĩra ya gĩtĩo mũno na njĩra ya mwanya mũno makĩria we wendete nyĩmbo ciakwa wamenya ũmũthĩ nĩ woka tũmenyane makĩria itĩ igakorwo ciĩ nyingĩ ndũkanetĩkĩre gũka wĩ wiko goka na mũrata waku nake mũrata waku ũmĩre oke na mũrata wake reke mũthenya ũcio gwakorwo wĩ mũthenya wa mwanya na tũgagĩkinya tene nĩgetha tũkamba tũine tũcokerie Ngai ngatho tũcoke tũkũngũĩre wĩini wakwa na ndamanyita ũgeni namba yakwa ya thimũ rĩngĩ we wĩ kũnene kana rĩngĩ we ngenda kũnjaria nĩ ũndũ wa rĩngĩ directions na rĩngĩ maũndũ ta macio gĩtwega ngerane namba yakwa ya thimũ ĩno nĩyo ya M-Pesa nĩyo ya WhatsApp na nĩyo ya kũhũrĩrwo ngenda kũnginyĩra nĩyo ya maũndũ mothe nĩ 07 39 30 34 07 39 30 34 M-Pesa ĩkĩrehaga John Ng'ethe. Yeah. Wow. Iyo nĩ namba ya mũndũ ũgwĩtwo Ng'ethe Steve ũgĩkorwo wĩna kuma bũrũri marĩa meragwo matirĩngi no nĩ ũmwe ũgĩkorwo wĩ nja wa bũrũri na kũu no Ng'ethe aranjĩra no ũkorwo agĩũka hihi nĩ ũkoragio nĩ ũini wake na hĩndĩ wakorwo ũkĩhota gũkinya harĩa mwena wa Bruce Springs Hotel namba yake nĩyo no mũhũrĩre hihi ũngĩenda kũmũmĩrĩria kũmũikia mbere marĩtwa ma M-Pesa auga nĩ John Ng'ethe namba yake nĩ weyo rĩu Ng'ethe rĩ tũthiĩte tũrĩkĩtie thank you so much for coming nĩ gũkwendithĩria wega mũthenya wa Sunday nĩ tũgoka tũkũnyitĩrĩre ona ithuĩ na mũrũ witũ wakorwo tũkĩmemerekia ĩmwe kwa ĩmwe kuma Bruce Springs Hotel na no twakũrehera kĩheo gitũ rĩu ndĩrenda ũtũhe ciugo cia mũico tũkĩrĩkie. No ndĩmerire nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa support yao ona Ngai amarathime maũndũ-inĩ marĩa mekaga tondũ nĩ marutaga mawĩra ngũrani rĩ ndiakĩmendera favor ndamarathĩra maũndũ mega na mathiĩ na mbere gũsupport iheo na matohoyagĩra mũno makĩria nĩgetha Ngai ambatĩrie wĩini wa gospel mũno makĩria na atũhũthĩre na njĩra ya mwanya kũmomagĩrĩria na kũmarathimaga. Yes. Wow. Thank you mũno mũrori nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkoranagia na Ng'ethe Steve njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ until the next time. Bye bye.